mwanake ucio wake ni areririirie gukorwo agika maundu manene muno no ndanakinyanĩria meriria make na mwanake ucio arikia kuhurukio muthenya wa umuthi ndaima hau ndagĩũka hare hetagwo Juja ni tondu wa murata wakwa witagwo Njoroge wa keyboard uria ukuhurukagia mutumia wake umuthi twatinda hau na kanitha wa JCM uguo ni kuga ni andu aingi muno mekwendeta kuona muthenya wa umuthi na matina wona na we ndikiuhete Ngai nigetha ukorokio na muthenya wa umuthi gutire kindu ona ki uhete Ngai na ni njui umuthi tiga kuguothe ndatanya ndaiga ati kuma na mathiko kuma na kundu kuingi andu megukoragwo makiombolize uhoro wigie mathiko no Ngai witu ni atumenyereire muthenya wa umuthi na gakumenyerera we na gakuhe ugima mwega wa mwiri nikio tukumukumia na tumwambararie tumwire ni agirire tanyita arata aku eri atatu umere karibuni sana nigetha twambararie Ngai tumukumie na tumwire ni agirire na ngatia athuri arata akwa ndatiga handu mahurukite mundu gwitwo Muigai wa Njoroge na family yaku mundu gwitwo Jerry na mutumia ucio ungi wa keri riu ni ndona kaundu karia ndona muthenya wa umuthi ni ngubatara kuona kandu ta kau Muigai na family yake Ngai ro murathima na mwike maundu mega haria ndamutiga Ngai witu amwike maundu mega haria Juja na mundu gwitwo Sami wa Tosmotos Ngai amurathima na mwike maundu mega mundu gwitwo Reverend Joshua Ngai amwike maundu mega na makirathimo ni tondu wa gukorwo muhurukite na mwanjira ndarikia gukinya gwa Kameme TV ngeithanie na ngeithie ma fans mothe ma Kameme TV ni njui mwi haria muri muhurukite ni murorera Kameme TV Ngai witwara murathima na mwike maundu mega haria Juja o hau muri muhurukite wega wa Ngai wikare na inyui ona we ndukinyite arata aku ugeni umere karibuni sana guko gwa Kameme umere umuthi ni kugoca Ngai kumwambararia kumwira ni agirire hatari undu ungi tiga kumuteithia na kumunengereria ugoci riu kamuire tukigocete ngakiona timu yothe haha ihaririirie nigetha twambararie Ngai twi hamwe na ngakimenya ona wewe hamwe na ithwi na Ngai ni akumenyereire na ni warikia kuongerera volume nigetha twambararie Ngai tumukumie tumwire ni agirire ni tondu wa wiki no yothe Ngai witu atumenyereire ikara hau anigo haririirie ndungata cia Ngai cigukorwo gitunengeria kiugo kia Ngai uguo nduhorere hau ngoro gikwira ni ndungata iriku cioka haha nigetha ikorwo gitunengereria kiugo kia Ngai mbere ya maundu mothe reke tukinyite badi ya kwa ugeni ndimere karibu sana na tumenye wiki yao ikoretwo ihana ate karibu sana Lois Mwangi mwathani arogocwa ameni ameni kuma umuthi tuma nawe handu tuma handu rucini runene muno ni tumagaririo guo rwa kiroko tene ni tondu wa gwaka bururi no nginya tuwake twina aini kiheri matondu turendera a Kenya maundu mega yes koguo no nginya tungikire uguo no nginya tondu twithire no nginya tubange wira yes na twacoganie umuthi niguo njitikire ati wokira wina ugima mwega wa mwiri yes ti kwagirira ni utuginatha niguo umuthi ni tuthire mathiko maita meri aha na andu aria mekuhurukite hau ithanduku-ini matingiukirire nigetha magoce Ngai sure koguo we wokira wethukia weigua we sawa ukagoca Ngai tondu wewe no gima mwega wa mwiri nyiterereria othe a Kameme TV na mashabiki aitu othe nigetha muke tugoce Ngai karibuni sana asante sana thank you very much karibu sana Pastor Tito wa Bethi yes karibu sana niende na thayo amen na ndoka nigetha ngoce Ngai muno ni kundu amatigari ma umuthi tikwagirira ni tha ciake yes njokeria ikaria kuria maguni ngatho muno aria meyumiritie muthenya wa Tuesday na hecigo ciaririo ni baba wa Chege wa Wiri akiuga hindi rio kuona mundu ni anora ni ahinja ni aira ni atunguha ndakana gwitire ona muthenya ona umwe augire ni nyeki akiuga atiriri ithuothe ri twi nyeki ndonire message yo na agicoka akiuga kaundu kangi agitwira turore mundu ucio turigainie agitwira eta mundu ucio nyeki ino ururaga umuthi tukarorana nawe twitane nyeki ino koguo muthenya waku wa koha tondu tulio nake ni kuhoha arahoha ni kuga atiriri ha nyeki ururaga umuthi rucio ningi ugakorwo hohete good tondu uguo niguo nyeki ikoragwo ihana wona wariruka rucini hwaini nyeki ndikona ururu ucio uguo noguo mutorero wa mundu hana koguo ri wina ugima wa mwiri tia Ngai waku niguo uria ukuhete ururu nigetha watua kuhoha
ugakioha mwendaine na Ngai na njoke ngeithie mafans mothe akuria Thika matongoretio ni Elisha ngari-inĩ cia Kandara na bwana Mbogo ngari-inĩ cia Manchester na twarithia a boda boda harĩa Gĩthai-inĩ Thika me mitambo-inĩ muno tukinyitane nigetha tugoce Ngai. Amen. Amen. Asante sana. Asante. Ngai witu ni mwega. Amen. Na ngagicokeria Archbishop ucio murata wakwa baba wa Chege wa Wili. Yes. Etagwo Bishop Willy kana Archbishop Johana Willy. Muthuri wikangitie matuko we riu akiaria ciugo ta icio ri niguo ni aramenya we ni gwithiera rethiera aragia ni kuhoha na miri no tukoragwo twi nayo ona ndimenyaga niki andu moranagia no nguthi ndimenyaga niki witiagira mundu no nguthi ndimenyaga niki uragia your brother ndikimenyaga niki uragia your sister tondu matuko ma guikara thino magere ni magere na mathira mwiri wa mundu kaga kiene nayo mihomo ya Jehova ikamucokerera naguo mwiri ugathikwo ugatuika tiri uguo ndimenyaga we wi hau uguo ukumena Martin wa Janet niki ndimenyaga we wi hau uguo ukumena murata waku niki ndimenyaga we wi hau uguo ukumena ucio ngi niki menyaga we wi riumba na wi tiri ona he hangi ureherera wona uguo ndiranene hari ni igunyu iraingiha okay mwiri wa mundu uratukuha no igunyu watukuha biu no igunyu wacekeha muno ni igunyu no igunyu watukuha riu tigane haria hatanathie hau aingire atiriri inyo igunyu ici anagai na reke ngwire tariu umuthi ndatinda mathiko meri riu umenye igunyu cietanaga tariu nona mundu ta Mwangi cietanaga cikaiga ucio mugunyu mutwe wake ni mutungu mutwe wake nona mugunyu mwenzangu nda yake ni nene ni muraihu nwanyita tondu mwiri utwe naguo ti wa gwitia itha kana wi gitonga kana wi mutheni kana wi muthamaki kana wi mutongorio hana atia orio hana nie ingiuga o mundu no ratwirorera twendane twendane tondu uyu rucio gwaikara atia akiriguo ona ndui kana ninie ngakigomania andu kana we ni wokagomania andu uguo endo ucio ngitoria wendete undu ucio gakorwo wi mwega karibu sana evangelist Shikiki Mwas mwathani arogocwo amen riu mwari wa nyukwa ni agutigire wothe ni andigire no ndugakimake ondu na ihinda riaguo na ni nguina ndona ini nio baragia njete umuthi ari ane na munini wa muthamaki anani ri na mahurwo mbica no ndorete tondu akugitira wini riu ndukamake ona we hindi na ni manjirire timu no ni muguthie muthenya umwe murianire na munini wa president mukenanire nake ni tondu ni muthuri mwega karibu sana asante sana abe ni gucokeria Ngai wakwa ngatho tumire nagirira kumagio mahinda me mothe tondu akumenyerera kuma rucinde nginya thaa ici ikiakwa irari ndathime no wira tuturaruta kuria Miropo Fashion ta Mwangi wa iria kuria no iratu turendia na nguo cia rume kuria wenda nguo njega na kiratu original uhurire na namba ya 07 17 54 83 ate tacokera hau ha fashion dinanyita hekiugo itathethauraga wega ati ugaga Miropa kana Miropa Fashion haria banana niho mwendagiria iratu na nguo cia rume na cia ciana mundu agakiumira burunga rwega mwanake agaikorwo smart nigetha akakihota kugetha pipo kiratu wega ta wega riu haria banana original na agukora ni akugora na kuria TikTok ku no ku no nyonaga ku no turact no turaina ndiona ni ura act no twikite actor muhiu muno ndakwira ureita u ndeta wasiro wathi TikTok wethe mwari wa ithe witu uretwo Wachiro marathaka na mundu uretwo Wakanyi riu ukamenya karuru mundo riu ene gatumia ani Yohana ona uria uikarite ana gatumia ni Yohana gatumia karuru kafio thengi nundu wa kiheo kiu Ngai akuhete talent ciothe no nginya tucinyitirire uguo nyita andu aku ogeni umere karibu sana karibuni sana eroreri aitu na andu othe maratuthikiriria
muikare hau tondu gukira ina ugima mwega wa mwiri ni tha cia Ngai tugoce Ngai tumukumie tumire ni agirira kugoca gwa mahinda me mothe mothe ndina credit nyingi wega ta wega ndona wacinyita wina credit makiria mandu magana ndona ni magana meri mothe twekirira andu 50 ihinda ria mbere keri 50 era gatatu 50 ona ria kana tumagani wega skiza ya Martin wa Janet ni gukoro ngimwira ni ri kumuko mugikira umuthu tuwikira skiza ya rwimbo rwitagwo gwaku ndikoima gwaku ni kwega gwaku murugu kaendi koima ngwigocagire anigetha ukoro wi ya wia ukuhinya *811*332# ukuhinya *811*332# message yo yoka thini wa thimu-ini yaku ukoro wi ya wia kujikiria thini wa namba eno yakwa nie Martin wa Janet ya namba eno yakwa ya 0723284846 nigetha wikirirwo credit ya shiringi magana meri ni mundu wetwo Shikiki Mwasi. Thank you. Karibu sana mtumishi wa Mungu ugwitwo Baragizi. Bwana asifiwe. Amen. Uko salama kabisa? Nashukuru Mungu kwa usiku wa leo ambao amenipatia kwa mahali hapa. Amen. Siwezi chukua hili jambo kama kawaida. Maana nikiangalia news wale ambao wamefariki kutoka Monday mpaka leo ni jambo la huzuni sana. Sure. Lakini Mungu ametupatia neema ya kuwa mahali hapa ili kwamba tuhudumie watu wake. Sure. Tunasema jina lake lipewe sifa. Maana yeye ni mwaminifu na wa haki. Na wewe ambao umetupata usiku wa leo, ninakutangazia kwamba usiku wa leo utakuwa baraka. Maana kukua kwetu hapa si kwa ajili yetu, bali Mungu ametuweka mahali hapa ili kwamba tuibadilishe maisha yako kiroho kama vile kimwili. Maana Bwana ametuweka mafuta ili kwamba tuitangaze habari njema katika ulimwengu kupitia uimbaji, kupitia neno lake, kufanya miujiza na ishara. Bwana akubariki usiku wa leo. Mahali popote unapotufuata katika nchi ya Kenya na kando kando ya Kenya, mashabiki wote wa Kameme TV popote mlipo, marafiki zangu wote mahali mlipo, usiku wa leo nawatakia wa baraka. Tunapomsifu Mungu, naamini ya kwamba Bwana atafanya jambo jipya kwa maisha yako na Mungu atakubariki. Bwana akubariki wewe ambao umetufuata katika jina la Yesu Kristo tunaamini. Amen. Thank you very much. Asante sana. Anaitwa Pastor Baragizi kutoka kule kunaitangwa Congo County. Ni county kama ni country. Country. Okay. Inaitwa DRC. DRC Congo. Yes, Republic Democratic of Congo. Yeah, lakini natoka South Kivu province. Yes, South Kivu. Kuna South Kivu na kuna North Kivu. Okay. Kivu, yeah. We have 26 provinces. Yeah. Okay. Yeah. Thank you. Welcome, sir. Tumefurahi. Asante. Karibu sana Mwangi the teacher. Yes, thank you very much. Na ndimukenu muno. Amen. Wa mbere ni kuona ucainite handu. Amen. Gacoka ngona Royce acainite. Tukamenya no ime turahurirwo. Niguo. Nigetha rucio tugithie ri. Wakora njira ikiria. Gacaini gekurugwo. Ona hindi wengi no guo maundu magithia. Of course. Ringi tugika atia? Tugikora kuo. Ndi undu thomire muno muthi. Riria tumakuhe mutumia wa Njoroge gitio kia muico ita last respect kule ya KU. Riria egukomete oguo ri. Niguo menyire kumbe nigukoragwo na hindi kanua karia karagia akagakwaria gaka na tikwenda nekia hinya gakirio na mukirania ndamenyekaga kuria akoragwo na ndungimuhurira thimu alumenyaga ehithaga na ndungimuhurira thimu my god hau niho menyire ni wega tukamenyagira ciugo iria cirauma kanua-ini gaitu tondu he muthenya gagakira kia hinya niguo hihi gagakira karitie ciugo njega kana njuru kiu ni kiuria ndatigira mwiroreri witu muthenya wa muthi niguo na njuge turi okuria kundu gwitagwo Teachers Talent Nurturing Academy na no turagithomithania horo wa guthaka keyboard, drum set na maundu maria mangi mothe megie wini niguo na njokerie kanitha wa JCM ngatho nyingi muno niguo ni tondu wa gucagura mwangi wa keyboard aria on behalf ya andu aria othe mauma hau aini no ari ndo gukinyite ndareria makiri mandu niguo ndakuga speech yo
Ekuo kore online. Kuria gwa mundu gwitwo Kigia. Mwana wake tukumuhurukagia. Ni kire wega ni gutugamira mwene yo. Riu ni njiguire speech yaku ima njega. Ni ngai. Ni ndaheo report. Tutingeikara na tucoke tukoro twenyeje. Ndaheo report njega muno. Thengio muno. Na njokerie mundu gwitwo Muigai wa Njoroge. Ngatho ni tondu wa gutunyitirira mwene-ini ucio. Muno. Na ona our eminence Bishop Ben. Ni thengio muno tondu wa kureka ona mbeũ ĩno ĩrũgame mbere ya kĩgongona gĩaku. Nĩguo. Yari o ũrĩa yaririe. Ngai akũrathime muno o hamwe na kĩũngano gĩothe kĩa JCM. Amen. Rĩu ngakwĩra rĩngĩ njokere rĩngĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Embu Marvel Hotel nderwo me mĩtambo-inĩ muno ona Ken wa Spectrum haha Uthuri nĩ akwĩrĩire microphone tũrarĩ nake na aranjĩra microphone ĩyo nĩ akũrehe nĩ agũkũnengera microphone nĩgetha maũndũ magĩthiĩ maikarĩte wega. Njĩtagwo the teacher Mwangi wa keyboard kũrĩa mĩtambo-inĩ no Mwangi wa keyboard the teacher Facebook YouTube no Mwangi wa keyboard the teacher no ngĩenda kũnguhĩrĩria ndĩmwĩra niĩ ndamwĩrire haha nĩ kũmũrera ndokire kũmũrera ũke kũrĩa Teachers Talent Nurturing Academy nĩgetha maũndũ maku magĩre nĩ 0728 103 947 0728 103 947 kũrĩa gĩtarehe mũthuri wĩtagwo wa Hana anjĩra ndĩmũgeithie inyuothe ta bandi. Asante sana. Thank you. Tũrathiĩ wega mũno na ndĩramũkĩra message nyingĩ mũno cia andũ arĩa me mĩtambo-inĩ. Mũndũ gwĩtwo Njiro wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Njiro Ward tuko mitamboni sana kigoco gikuo muno mundu witwo Bishop Jane King'ori na kuona sana na niguonire muno kuria mathiko-ini ma mundu gwitwo mutumia wa Njoroge wa keyboard na mwaruta wira mwega muno munyitanĩire na our Bishop Ben na mwaruta wira mwega muno. Thank you muno Bishop Jane. Ngai akũrathime na gwĩka maũndũ mega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra family iyo. Ndĩrona mũndũ gwĩtwo Bugwa wa kũrĩa Gĩthũrai 45 akaja tukotuni sana Pastor Bugwa, asante sana. Adimilo mũndũ gwĩtwo King'ori wakaja tukotuni sana kuma kina Gofu guothe no Kameme, mũndũ gwĩtwo Mũirũrĩ wa Bungoma guothe no Kameme, mũndũ gwĩtwo Reverend Dan wa Mariamu kuma kũrĩa wa Taram guothe no Kameme TV, mũndũ gwĩtwo Pastor Naftari ũgakĩnjĩra Martin wa Janet kanitha wothe wa Soul Harvest wothe wĩ Kameme-inĩ TV guothe kũrĩa Kĩganjo taikarai hau tondũ ndina ndungata ya Ngai ndĩmũharĩrĩirie ithaa rĩrĩ rĩa mbere, ndungata ya bata mũno tũkwĩna rwĩmbo rũmwe nĩgetha ĩkorwo ĩkĩingĩra ha direct. Ndungata nyendete mũno yaragia ciugo cia bata mũno no mbere ya ũguo mũndũ gwĩtwo Sam Key mwathani Jesũ arogocwo. Amen. Nina niĩ wiki yakwa ĩrarĩ njega na ngamenyererwo nĩ Kristo na nĩkĩondoka kũmũgocithia niĩ reke nyite eroreria Kameme TV ugeni nigetha tugoce matongoretio harĩa andũ matwĩra maratwĩrorera megwĩtwo Anchor Music harĩa mwena wa Umoja njoke ngeithie cousin yakwa mũno wĩtagwo Sami Mũhĩa onake nĩ aranjĩra nĩ aratwĩrorera na mwakĩre twaraba nĩgetha tugoce. Yes. Thank you muno mundu gwitwo Sam Key mwena ũrĩa ũngĩ twĩna my brother wĩtagwo Sami wa Ndarama. Good. Ũguo nĩ gũkwĩra kĩgoco gĩgũkorwo gĩkĩnene nginya cihande thaa mũgwanja ndũkagerie gũkoma nĩ tondũ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria kĩgoco na kiugo kĩa Ngai, nĩ kĩgoco na kiugo kĩa Ngai, nĩ kĩgoco na kiugo kĩa Ngai. Kũrĩa nenda-inĩ twĩna eroreri aingĩ mũno kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na ngakĩmũnyita ũgeni ngamwĩra karibuni sana gũkũ gwa Kameme nĩ tondũ mũndũ wothe wĩ hau ũguo ra comment nĩ kuga Kameme TV agĩtwĩrorera either kana ũra comment wega kana ũru wĩ Kameme TV ũgĩtwĩrorera ndũrĩ handũ ũrĩ thĩinĩ wa Kameme ũgĩtwĩrorera rĩu ũguo karibu sana ngakũnyita ũgeni ngakwĩra wĩ haha nĩ tondũ korwo ndũrĩ haha na ngono ngira comment ũguo nĩ kuga ũgĩcomment wega wĩ Kameme ũgĩcomment ũru wĩ Kameme ũguo nĩ ũreka atĩa nĩ ũragĩtwĩrorera na nĩ wega nĩ tũkenagio nĩ inyuĩ nĩ tondũ o mũndũ na mũrũgamo wake na to twĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na thĩinĩ wa Kenya o mũndũ nĩ arĩ gatiba na gatiba nĩ gĩtwĩtĩkĩrĩtie o mũndũ akorwo e mũrũgamo wake na ndũngĩkĩgiria mũrũgamo wakwa ni Martin wa Janet nawe mũrũgamo waku to nĩ ũndũ o mũndũ ndaciarirwo nĩ Janet wa Ngari na mũthuri wĩtagwo Joseph Shira na ndĩ Mũkenya na ndĩ na gĩbandĩ na ndĩ na kura ũguo niĩ ndũngĩrue mũrũgamo waku na wakwa tũikare hamwe twake bũrũri ĩkana nĩ atĩa na tũgoce twĩ hamwe na twambararie Ngai twĩ hamwe tũkenete na twendane ĩkana nĩ atĩa wenda mũndũ ũrĩa ũngĩ na wende ũcio ũngĩ nĩ tondũ bũrũri ũyũ witũ tũtirathama tũgũikara haha nĩ tondũ ona mĩaka ĩno ĩrĩ yathira tũthure president ũngĩ na wendo ũyũ nĩ ũrĩkũ mũndũ gwĩtwo Moses Kuria kũrĩa tuma mathikori oigire atĩrĩrĩ tũtige maũndũ maingĩ nĩ tondũ Ngai nĩwe ũĩ na iga kiugo gĩa bata mũno ndakena mũno mũndũ ũrĩa angĩtĩkia
no uria macamanitie na Ngai akamwira mwaka wa 2027 ni mundu gwitwo Sami ugathurana no tondu Ngai nowe ui inu mwe no Ngai tamaka no Ngai mundu wa thina watindi akiuga ni ng'ania no Ngai inwe ui uria ugatuika mutongoria uguo we tiga kugia na bitterness na Martin wa Janet tiga kugia na bitterness no ciongi reke we murugamo waku uikare we murugamo waku nani murugamo wakwa uikare we wako twendane tuthi hamwe na miaka 5 yathira ningi tuthure president ungi na munini wake riu twathurana ri ningi twirane ikana ni atia na tuko turi tukigoca Ngai ikana ni atia murori wa kameme nikio kwendete we na nikio wikaraga hau nigetha tugoce Ngai rwimbo rumu mundu gwitwo Mwangi wa keyboard hena nderira skiza ndamirora me kuhihinya na tondu ne marahihinya kuhihinya ndureke ndimerere urathini wa thimu-ini yaku nigetha Skiki Mwas akorwo aikunengereria credit Skiki Mwas ta mataririo uria mundu ekuhihinya haha uguo nigetha mundu ahihinye ucoke mekirire credit urahinya *811*332# nyita credit nigetha officially na uwikia message yo kwi namba ya ihaha ya 0723328846 mataririe Niguo mwiroreri witu wa Kameme TV ndoka rigi hata Skiki Mwas kwira ni ndiragwikirira credit ya 200 na tugwikirira andu a mbere andu 50 wahihinya *811*332# wekire rwimbo rwa Martin Janet na ni Skiki Mwas gwikirira credit alafu message yo yoka utume kwi namba ya 0723328846 wow cokera rigi kaitu kega cokera rigi ria mwisho Mwirana rito ya Kameme TV ndia kwihoya wikire skiza tune ya Martin Janet ere egukorwo kihinya *811*332# na message yo yoka utume kwi namba ya 0723328846 na tikuhura ni gutuma message nigetha gwikiria credit ya immediately message yoka tukahure na mbeo mwerekera wakandu monererie nigetha tuine rwimbo rumwe nayo ndungata ya Ngai ya bata muno yaragio horo wa hinya wa Ngai ituna itugire Ngai ritongoretie mundu bururi wikaraga wega tuihoke hinya wa Ngai mwerekera wakwa ndumonererie nigetha tuingire thiini wa rwimbo rumwe tuigue kiugo kia Ngai ira ria mbere kwigwatira rugambi rwa Martin Janet gwaku ndikoima hihinya *811*332# ne *811*332# Thank you very much. Ngai arokurathima na gwike maundu mega. Rwimbo ruru rwitagwo waku ni kwega waku Murungu kaendi koima ngwigocagire urahinya *811*332#. Message yo yoko gajikiria ha kwi namba ya 0723328846. Rwimbo rumwe nigetha na ndungata ya Ngai itagwo atia Tito Bishop Jogona Jogona wa kuma guku Nairobi ne Makandara Nairobi yothe Soul Harvester yes Maringo guothe Bishop wa Maringo Soul Harvester yes nigetha kura kitunengereria kiugo tuigue rwimbo rwega tabie Ngai Yesu koro ya kwanika kena yetuonana na kyo biugo bio koro ya kwanika igane yetuonana na kyo biugo bio yetuonana na kyo biugo bio akani ndera ruona kia yetuonana na kyo biugo bio maithori mothe twanarĩra gĩthima kĩa mũnĩka wana ũthi ĩmũrũothe magũtũrania gĩtuonana na
kanine aruona ke etuonana na ke odio odio ya veruo ni magakena monana na mwendo wao imamenya matiosoka ikuona mathina mathirire ituonana na kio thiongothio ituonana na kio thiongothio ya kanine aruona kia ituonana na kio thiongothio Webaro tarero inorenge nagotire mundu kiuruwe igareo etuonana na kio thiothio etuonana na kio thiothio akanine aruona kia tuonana na kio thiothio Comenuo, yare amado y lloro diga que ya voy soy Dios. Tuonana que Dios Dios. Tuonana que Dios Dios. Tuonana que Dios Dios. Akanine aruona kia. Tuonana que Dios Dios. Asante sana Gayero Moravima. Asante sana mweroreri wa Kameme TV muthingi wa ruri kure guothe ratwirorera message ni nyingi muno na tugatia Ngai ni kuga ati kwina eroreri aingi kuma kona ciothe ciumaga huho na ugoci wothe ni wa mwathani ni tondu message cie nyingi ni gukiuga eroreri neo aingi na njira nene muno ndirenda our bishop kana reverend mutungati wa Ngai anengererio microphone hau mundu gwitwo Samki ni tondu ndungata no ya Ngai ndirenda kumihe kanya tene ithariri ni ndungata ijakaga muno no horo wa Ngai na njira nene muno iria iri Ngai haha yaririe ciugo cia bata muno andu akuria maringo guothe na Nairobi guothe kanitha wa Soul Harvest muri na ndungata ya bata muno haha ndungata ya Ngai ndacemanirie nayo handu kuria Murang'a
ikiaria ciugo cia hinya muno ngimienda muno na muthenya wa umuthi haha na hende ya kumureha akiaria horo wa hinya wa Ngai akiaria horo wa hinya wa Ngai uturaga ngoro-ini yakwa na ngeigua ndungata ino horo riu umuthi nionekanite thiini wa tafari ino ya kigoco kia muthenya wa umuthi na hatari nganja ndureke ndimenyitie ugeni nigetha tuigue niki yaturehera. Karibu sana mutumishi wa Mungu mwathani arogoco ndungata ya Ngai mwathani agoco Martin wa Janet kuma kwirigana muthenya ungi twiriga uhiki na haha kuria Sabasaba no gitara muhiki na muhikania na keigwa mutarani Ngai hete neema wina neema itiganite undu ucio ukijaka muno riu ngikwira uka nigetha wariria andu aya na ndakinya ciugo cia bata muno amen na we smart thank you tageithia nyina witu tondu nju no kuneire gathuti kau kega mwathani arogocwo muno Martin thank you amen no nyende kugeithia mutumia wakwa yes Reverend Margaret uria tuikarite nake miako o meigano na miega na tukaheo Ngai agatuhe twana twega turia tureraga wow na Jesu arogocwo muno makiria amen amen umuthi no nyere kiria waturehera no geithe kanitha ciothe handu hothe bururi wothe wa Roma thank you muno Martin we no kumarugamirira Soul Harvest ni jwe mwe makanitha maingi muno asante na ni muri ma bishop maingi muno kundu gutiganite na riu thaa icio makuona ri ni mambia kuhuranira thimu ucio mitambo-ini ucio tukimageithi maigwe wega nigetha ucoke twire waturehera ki thank you muno ni wega njokere njuge nyumite Soul Harvesters Church International amen chawa Bishop Jogona na ninyendete mwathani ta muhonokia wakwa na makanitha maitu ma Soul Harvesters toguo Martin oiga ni maingi guku Nairobi kuria Central na Rift Valley na ni ndageithia arumiriri othe a Soul Harvesters nyambiriirie na our presiding bishop uria ukinyire umuthi kuma Indonesia ari kuhunjeria thungu kuria na turakena muno makiria ni international yo ndu wa guturugamira international Ngai arorathima ndungata yake amen ona Bishop murata waku wetagwo Jesse Muiruri ndamuona niwe baba witu ndamuona murata wakwa muno hari nake ni ndamugeithia amen na riu ona ndi kwenda kuriganirwo Martin tondu kuria gwitu kuria village wetagwo Gatumbi matongoretio ni my brother Sami wendete kabarire no muno ndamageithia thiini wa ritwa ria Jesu amen na riu no nyende tuigue ciugo cia Ngai yes na ni wega muno ni ndu wari othe mathikiriirie na ni ndari hangiaria uhoro wa itu ria Ngai no ria ritwaranaga na ithue no muthi Martin Ngai ahete ndumiriri ihutitie muturire wakwa na ni njui ni kuhutia aingi ari othe mathikiriirie ate thutha wa nduma nene ni utheri munene thutha wa nduma ni utheri munene na ni ndiramenya hari na gitumi kia Ngai kuhe ndumiriri ino tondu Ngai ndaragia hatari na gitumi ate thutha wa kugerera nduma-ini nene ni kuri na utheri munene we hau mbere kirathimo giothe gigiuka gukora ni hokoro gitongoretio ni maundu mahana nduma koguo haria mbere ri hena utheri munene na mwathani witu arogocwo muno makiria na riu Ngai ni aiguaga kiriro kia andu aria thingu koguo na marira mari nduma-ini Ngai witu ni aiguaga kiriro kiu ndenda guthoma muhari uria wi thiini wa maandiko maya ni thiini wa Thaburi 30 na muhari wa 5 na ni muhari ucio wa B ucio wa keri Thaburi 30 muhari wa 5 hau B eroiga ati mundu no arare akirira no gwakia ayorwo ni gikeno otuko no wa ihinda inini no rucini rwotheri ni ruroka na njira ingi ni atiriri maundu maria tugeraga tukagerera mahana nduma no maihinda inini mwathani arogocwo reke ithome Thaburi 34 34 verse 17 to 19 na ihenya hindi ria andu aria thingu makaire mwathani amateithie ni amaiguaga akamaruta mathina-ini mao mothe mwathani akoragwo hakuhi na aria makuite ngoro mwathani akoragwo hakuhi na aria makuite ngoro na ni ahonokagia aria mwihoko wao uthirite ucio ni mwathani mundu uria muthingu ni atunganaga na mathina maingi no riri
mwathani ni amuhonokagia kuma kuri mothe Jehova Ngai arogocwo ati thutha wa nduma nene ni utheri munene na ni Ngai urehaga utheri ucio ni kuga atiriri Martin ni kuri na kirigiriro kuri mundu ri uragerera maundu amahana taragerera nduma-ine na mandiko mangai moigaga atiriri ona tungigatuikania mikuru ena nduma ta ya gikuo hallelujah Ngai witu no agatuhonokia ona tungigerera mathina-ine maria mahana magutunina na magutunyarira Ngai witu no agatuhonokia Ngai arambire kuhe uhoro wa andu atatu na no ngwaria uhoro wao njoke ndikie wa mbere ni Hezekia na nitoe muno nituthomaga thiini wa athamaki wa 2:20 muhari wemwe nginya wa 6 urari uhoro wa Hezekia Biblia roiga atiriri ati Hezekia akirwara agikuhiriria gukua niguo iyo ni ihinda agereire ihinda rihanaga ria nduma nene Bible roiga akirwara agikuhiriria o gukua ningi munabii uria watumirwo kwi Hezekia etagwo Isaia okire akira Hezekia atiriri akimwira wigae tondu nduhonoka kuma gikuo-ini iyo ni nduma iyo ni ndumirerie hanoro nduma gikuo na ndwari ni maundu mahinyagiriria mundu akeigua rio wiki ati arwarite hakuhi gukua no rio nakio ramurehera riboti aramwira wigae tondu ndwihonoka no ugukua nake Hezekia ni undu wa kuigua hari ari mukuru-ini ucio wa thina na wa gikuo na wa riboti ya etari na kirigiriro akihogoka Bible iroiga akirora na ruthingo akihoya Ngai akira Ngai ndukariganirwo mwathani ni motungata maria ndana gutungatira ndukanariganirwo Ngai ni mahoya maria ndana hoya ndukariganirwo Ngai ni uria tutwaranite tondu hindio ni hindi ya mundu ehatikaine na mundu ethiini wa irima rihana rina nduma nene eno ni ndwari eno ni riboti ya gikuo no nake Hezekia akihogoka akira Ngai ndukariganirwo ni maria ndaneka ndukariganirwo ni uria tutwaranite ndukariganirwo ni mahoya maria ndanahoya mandiko maroiga atiriri Ngai akiruta ru ningi Hezekia nduma-ini nene akira Isaia coka hau niho theri wambiriria coka kwi Hezekia umwire atiriri mahoya maku ni makinya Bwana asifiwe yani ihoya riaku coka kwi Hezekia umwire atiri ni ndaigua ihoya riaku na ni ndona maithori maku na ni ngukuhonokia na thutha wa mithenya 3 ni ugwitwara hekaro-ini thutha wa nduma ni kuri no theri munene thutha wa kurwara na mariboti matari mega Bible roiga Hezekia agitumanirwo ringi ni kwi Isaia hari Isaia agitumwo kirwo thio mwira ihoya riake ni riakinya na ni ndoka ngwira muthikiriria wakwa ni ugereire ihinda iritu ni ugereire ndwari wirima-ini rihana tari ya gikuo o uguo urona mokiteri Ngai ni ahaririirie gukuruta nduma-ini akurehe utheri-ini munene arehe kirigiriro Ngai ni aiguaga ihoya riaria maraigua meirima-ini ri nduma nene mukuru-ini Ngai ni aiguaga gukaya na ni wega gutungatira mwathani tondu indi Hezekia erire Ngai ririkano ria nduire ngutungatire Ngai akigarurania Ngai no agaruranie maundu umuthi ugereire mandwari-ini toguo twaigua mathiko toguo twaigua andu maririte kiriro kinene no Ngai eno hoti thutha wa nduma nene ni utheri munene haleluya wa keri aretwo Hana Biblia yugaga atiriri thiini wa Samueli wa mbere 1 na muhari wa 9 nginya wa 12 ati Hana aikarite atari mwana
Oria umuthi andu aige marateseka makirira Ngai ni undu wa kiria magite. Hana akirira muno. Bible roiga atiriri, Hana akirira kiriro kiari kinene. Niki ni tondu ni agite mwana na maandiko maya ni tumoi na maandiko makoiga ni atangikite muno ngoro na ruo runene muhari wa kenda na ruo runene muno akihoya Mwathani. Ni kuri na andu mena ruo tarwa Hana, ni kuri andu matangikite ta Hana. Jameni, hallelujah. Amen. Ni kuri andu mararira ta Hana, no ni atiriri thutha wa nduma ni kuri no theri munene. Hindio Hana ariraga na hindio ahoyaga eri onago iromo ciake ikiamba bikoguo ena ni muriu no ni atiriri ona korwa andu ni marako judge na makona we totagereire na kata wagereire kugerera mathina macio thutha wa nduma ni utheri munene. Hindio Hana ari na kiriro. Biblia roiga atiriri ati Ngai akiaria kugerera he Eli akira Hana akimwira riu thie wega oguo wiririirie na ngoro yaku nurohingirio. Jameni, Bwana asifiwe. Amen. Noguo arathirwo ni Eli ndungata ya Ngai. Yes. Na ni wega kuiguithanagia na ndungata cia Ngai. Akirwo thie uhoro ni tondu kwiririria kwa ngoro yaku Ngai nionete. Hau na hau mwari wa 15 Biblia roiga atiriri ati Hana akinyitanda na akiheo mwana wa kahii. Jameni, hallelujah. Na ndenda gukurathire ngwire atiriri thutha wa nduma ni kuri no theri munene. Ati onoagerera uthata ona kwaga mwana na kinyururi kia Penina iyo ni nduma ona wagerera ruo na mahoya maikarire ni atiriri we muthikiriria wakwa ati thutha wa nduma ni utheri munene. Hana kiheo mwana wa kahii oihoya riake uria riahanaga na kiagigeta Samueli. Toka kuga Samueli thini wa muturire waku hakuhe guciarwo. Samueli ni utheri munene kuri Hana. Ona wereke ngwire ruo ni rwa ihinda inini, kiriro ni kia ihinda inini. Jehova Ngai hakuhe gukuhe Samueli na hoya Samueli aciarwo muturire-ini waku tondu thutha wa nduma ni utheri munene. Ndungata ya gatatu tondu tiri na mahinda maingi ni Israeli. Aisiraeli maandiko maroiga thiini wa ibuku ria Thama 3 kuma muhari wa 7 nginya wa 10 ati Aisiraeli na njiguaga hutitio muno nio wathoma maandiko maya